Agnes Wangeshi wa ukuru wa miaka 50 aracemanirie na mutino ucio ari mihang'o-ini yake mathaa-ini ma hwaini ari mucii gwake hindi iria arahithukirwo ni aici aya aria marethanaga na mahiu ma kuiya na thutha wao kwaga mburi kana ng'ombe maratiga mamuratha rithathi ya guoko kwa urio. Ndigukunya kuu thibitari wa mutumia wakwa kurathwo nimekora ikamuratha iri thutha wa nyumba akiuma kahinda umuthi thaa 10 cia muthenya. Riu mamuhura rithathi yake kiande-ini guoko-ini yumira na mbere na rithathi iyo ni rithathi ya mutura muno tondu mugũithirie thi ya mugũithia thi. Riu ndanahota gukira atuĩka unconscious. Wilson Wambugu muthuri wa Wangeshi ni atariirie uria aramukerire riboti ya ngero ino na kuria cakaite minyamaro iria makoretwo makigererio ni aici aya. Riu magakinya kwa next time gukari tondu ni turamona magiko kuiya mbembe nicio turahurwo twehere nigetha mahote kuiya mbembe biu. Thirikari gutikuramenya ikinya ria yoete na ona cia tonya rangi guti mundu hota gucokera. Riu tuoria kana rangi yo ni thirikari mugunda wa thirikari wa mikora na thirikari ni kiki atuma andu maikare hakuhi na raia na micinga na raia ndi na micinga. KPR kugwitwo ni marare muno guthiuruka tondu they are few na andu marathi in groups of 20 and 30s. Patrick Macharia homo wa ikari mwena uyu ni acakaite akiuga ti rimwe kana meri aici aya mana mahithukira na gutabania ngero ta ino, akiuga makoragwo marongoreirie o kumonuha ni undu wa amwe aria manekora makirathwo ni matiganeirie wigi wa mahiu. Andu aya maraumira day and night, muthenya ni maroka magakohora mbembe migunda, magakohora mbembe magathii nacio na makunia marangiirwo kuri aria makuite agukua mbembe kuri aria mararangira andu ariku na mena micinga othe ona acio makuite mbembe makorwo makuite mbembe na manyitite mucinga. Second, na ni muthenya na turamona wega muno magithii migunda murimo kuria mbembe ikurire. Riu tutiramenya ati ithuĩ twi haha ndemu ri mbembe citu ni irathi gikuraga ri tuguikara atia. Aikari aya mongereire na kuga miitu ino ikoretwo ikihuthira kanya ga kumanyamaria riu kwina mabebe migunda-ini na kuria moritie honge cia ugitiri kugatha icoka makiria hari mihang'o ya kung'ethanira na aici aya. Nie ndina eka ithatu nimite mwena ucio waku Laikipia ranchi na nie ku ndahandire ciamera ona ndietirie bataraitha gugithuka nginya umuthi mugunda ni ndete eka ta ithatu. Riu ri thirikari ino ri irenda ciana ici ihute ciana citu ihute na ithu tuone thina tuikaregera attention cia tirahota ginya guthoma na twarira ri kwaria maari reke twarie ma tutirateithika uria kwagirire. Ni uhoro wikiritwo mukonde ni kamanda wa borithi gicigo-ini giki Moffat Mang'era uria ugite mihang'o ya kuhitana na aici aya ni nyitithitio thing'a naguo muingi ukiurio wihuge muno makiria riu kwina mabebe migunda-ini. Handu-ini ya Kameme TV kuma Githiga kaunti-ini ya Laikipia ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.